Hĩndĩ ya kĩgomano kĩa maobitha wandĩkani honge-inĩ itiganĩte cia thirikari ũnyitanĩri na komishoni ya wandĩkani kĩrĩa kĩambĩrĩirie mwena wa Naivasha, komishona Boya Mulu augĩte thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkĩrĩra mũno ũhoro wa ũgima wa meciria wa aruti ayo a wĩra na gũkorwo ĩkĩandĩka ataaramu a gũteithĩrĩria arĩa monekana magĩthĩnĩka. Definitely, if people are mentally unstable, it affects, but it is something that all state departments give special attention. Any public servant who is observed to require such service, they are always assisted. So, but it is no widespread issue. It is just a matter of a few individuals. People have different reasons why they are. Sometimes it's not even work related. It could be domestic issues. But since you work with this individual at the workplace and you see someone as an indication or some parameters that can tell you this person needs mental health, they are always assisted. We have counselors, qualified counselors, properly regulated and registered. Yeah. Mwena-inĩ wake Commissioner Francis Owino augĩte kumana na ciũria cia wambatĩria wa gathĩna ikĩro gatagatĩ ka aruti wĩra aya arĩ ũmwe wa maũndũ marĩa makoretwo makĩorotwo kũhutia mĩrutĩre ya wĩra. Augĩte makoretwo makĩambatĩria ngathĩ arĩa makinyanĩirie ikĩro na kũringana na mieke ĩrĩa yeyumĩria. Delayed promotion is basically an inefficiency. Somebody is not doing his or her job. But promotions are also pegged on availability of vacancies. You can't promote somebody where there's no vacancy. So if there's a vacancy and there's delayed promotion, then it's an inefficiency, which is part of the Article 232 we are talking about, effective and efficient service delivery to the citizens of this country. Yes. Riboti ĩno yũkĩte rĩrĩ gũkoretwo na ciĩko cia andũ kwĩruta mĩoyo na kũgera na ngero rũhonge rwa ũgitĩri kũhĩtũkĩra maobitha a borithi rũkĩhutio na njĩra nene. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ Wanyamũ. So reach out to us.